Kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ gwacũngĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ gũtharara na gatagatĩ-inĩ kayo arĩ gũtharara gwa biacara kũrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩyonera ũboco wao wa oro mũthenya, ũndũ ũrĩa wainainirie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Mwĩhoko ũrĩa warĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ nĩ atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩkĩoya ihinda iraihu nĩguo gũthira, ĩndĩ itanya rĩrĩ rĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wongerereku wa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ. Nĩ kumana na ndeto ya andũ gũbutwo mawĩra na warĩa angĩ biacara ciao igĩthingitha, wacũngĩrĩirie andũ aingĩ kwambia gũthegerwo nĩ thĩna wa meciria maingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ngero nyingĩ cia magigi. Covid yoka rĩ, nĩ yokĩrĩra kĩndũ gĩtagwo depression, kũhinyĩrĩka kwa meciria na kũhinyĩrĩka kwa ngoro. Na nĩ tũgũbatara andũ mena matharaita, mena ũgĩ na mena ũmenyo, mangĩcoka na kũrĩa mĩciĩ-inĩ na icagi-inĩ ciao, mathiĩ magateithia andũ acio. Na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gĩkundi kĩmwe kĩa atarani na athomi kuma mwena wa Nyahururu matongoretio nĩ mũtungatĩri Henry Wawerũ matacũkĩte ikinya rĩa kwambia gũtabania mathomo ma kwĩgitĩra thĩna ũyũ wa meciria thĩinĩ wa kaunti cia Laikipia oro ũndũ ũmwe na Nyandarua ta ũrĩa aratarĩria. Tũkorwo tũkĩmathomithia ũrĩa angĩhota kũ detect depression, ũrĩa mũndũ angĩhota kũ detect mũndũ mũhinyĩrĩku ngoro, mũndũ mũhinyĩrĩku meciria, nĩguo a read signs icio, nĩguo ahote gũteithia mũndũ ũrĩkũ, ahote gũteithia mũndũ ũcio. Koguo tũkorwo tũkĩmathomithia topics mĩthemba mĩingĩ, kuma marriage gũthiĩ parenting, gũthiĩ ũhoro wa family, gũthiĩ ũhoro wa depression, gũthiĩ ũhoro wa personality disorders, gũthiĩ ũhoro wa overcome anxiety, tũkamathomithia ũhoro wa grief and loss, nĩ kwa andũ makuagĩrwo na akuĩrwo rĩ akaremwo gũtoria mũndũ ũcio wamwĩhutĩire. Wawerũ aroiga ngero nyingĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ikoretwo ikĩrehe mbica njũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũndũ ũrĩa marenda kũũnyihia ona kũũhukia kaimana. Thĩna ũyũ maragerera rĩ ti wa gũtũra, thĩna ũyũ no ũkahĩtũka. Gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ moragane mĩciĩ na andũ matigane na andũ mokanĩrĩre nĩ tondũ wa rĩrĩ, mathĩna maya mokĩte rĩ, mokĩte gũturiga thĩna ũtũte thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao, no thĩna ũcio ndũrĩ wasolvwo. Andũ aingĩ mahikanirie na matiatarĩtwo. Nao arĩa marekinyia gũkũ nĩguo kwamũkĩra mathomo maya marauga nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene, kuona nĩ mahotete gũtaũkĩrwo wega njĩra cia gũtuithania mathĩna mao. Thomete cikandeithia personally na ngahota gũteithia andũ arĩa angĩ nĩ ta grief and loss, tondũ ndauga andũ nĩ marucĩte even their own dreams, andũ nĩ marucĩte mawĩra, andũ nĩ marucĩte andũ ao, andũ nĩ magĩte stigma. So ku overcome the loss it needs this, nĩ ĩrabatara gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũ overcome these losses na twanjĩrĩria fresh. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩndeithia mũno ũhoro wa kũhandle family yakwa niĩ mwene na andũ a rika rĩakwa arĩa twĩna ciana igĩrĩ ithatũ na andũ arĩa me ihiko-inĩ nini, na ngakorwo ngĩona maũndũ na perspective kana mwerekera tofauti gũkĩra ũrĩa ndĩroyaga there before. Gũkĩrĩ ũguo, mũtungatĩri wa Werũ arathingata mũingĩ wĩtĩkĩre kumũkania mathĩna mao ithenya-inĩ rĩa kwĩgero na kana kũgera ngero. Ũcarie ũteithio kuma kwĩ mũtungatĩri waku, ũcarie ũteithio kuma kwĩ mũtarani, ũthome mabuku ma motivation mangĩgũteithia. Thĩna ũcio wĩnaguo rĩ, ũthiĩ ũshare na mũndũ, ũthiĩ wĩyarie. Ndeto ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩhĩmbĩrio kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ ũteithio na njĩra nene kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.